Kambuni ya utambia wa mai Murang'a MOWASCO nĩ gũkorwo na unyitanĩri na honge cia ũgitĩri harĩ kũhĩtana na ũici wa mita cia mai iria igathĩkĩtwo nĩ kambuni ĩno, ũthũkangia wa mĩberethi ya mai o ũndũ ũmwe na utambia wa mai na njĩra cia ngungo iria irehagĩra kambuni ĩno hathara ya mamirioni ma mbeca. Wakora rĩngĩ mita iria cia cuma nĩ ciakuo na kwĩrĩ twarĩ na kaũndũ kau nĩ ngwenda gũcokeria cibũ wa Njũgũ-inĩ ngatho mũno tondũ nĩ mwe wa arĩa makũrũ marĩa mbere gũtwĩra na no tũgũthiĩ na mbere na kwambĩka birigiceni. Macibũ o gwata atongoria a nyumba kumi nĩ matarĩirie ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa mahũthagĩra gũthatia utambia wa mai ũtarĩ mwĩtĩkĩrie. Nĩ tũkenaga mũno nĩ inyuĩ tondũ hĩndĩ ciothe kũrĩa matũra-inĩ kwĩna gathĩna inyuĩ nĩ mũtwĩtaga tugoka tukanyitanĩra na inyuĩ na tukahota gũthondeka ũtungata wa mai. Mũrũgamĩrĩri mũnene kambuni-inĩ ĩno Engineer Daniel Ng'ang'a augĩte ũnyitanĩri ũyũ nĩ ũteithĩrĩirie utambia wa mai na njĩra nene na oho kũgitĩra ũthũkangia ũrĩa ũkoretwo kuo nĩguo gũtungatĩra mũingĩ na njĩra nginyanĩru. Tũrahe andũ 96%, gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana nĩo mena mai kũringana na our area of jurisdiction, na no ũtongoria mwega werwo toguo nĩ atongoria aitũ na directors na stakeholders nĩ tũhotete gũkorwo tukĩmasupplĩra mai torĩa kwagĩrĩire na nĩ tũroria thirikari matũthongathongeria mĩhaka nĩguo tũhote gũteithia mataũni marĩa matũrigicĩirie. Makwaragia igongona-inĩ rĩa kũhe irio bamĩrĩ iria ihatĩrĩrĩkĩte nĩ moritũ matiganĩte, ũteithio ũrĩa umĩte kũrĩ kambuni ĩno, ũnyitanĩri-inĩ na Wairagũ wa Mai Foundation. Oho nĩ morĩtie Akenya arĩa marĩ na kĩndũ mangĩnyitanĩra na arĩa matarĩ ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa thigũkũ gũtambũrũkia guoko gwa tha amu ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ mũno. Ũnyitanĩri wa kambuni ya mai ya MOWASCO na maabitha a ũgitĩri wa thĩinĩ wa bũrũri ũkĩhukia ũici na gũthũkangio kwa mĩberethi ya mai gũkũ arĩa matarehota makĩamũkĩra irio cia thigũkũ ĩno ya Kirithimathi o gwata ũtambia wa mai ũtarĩ marĩhi. Wakĩigua Kamũgwa Ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.